Wageka. Wetikirika. Haya nĩ ngatho tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩcigi twĩna kĩũria kĩngĩ kĩandĩkĩtwo kĩraria ũhoro wa mũtaratara wa okay mahatha matuĩtwo baba na mũrũ wa maitũ no matuo rika rĩmwe. Haya kĩu nĩ kĩũria thiĩ na mbere wa kĩmari tondũ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ. Gĩkũyũ-inĩ mahatha mataragwo tarĩ mwana ũmwe tondũ mahatha matigayanagio. Ĩndĩ andũ amenya o mũndũ arĩ na rwĩra rwake ena kanua gake na nĩ mũndũ kĩũmbe. Koguo harĩ magongona mamwe manyitithanagio na mangĩ matinyitithanagio. Kwa mũhano ũngĩkora tũirĩtu tũrĩ twa mahatha-rĩ Gĩkũyũ-inĩ airĩtu ũcio mangĩtuĩkire kũhika rĩ ũmwe ahikaga kwerũ ũrĩa ũngĩ akahika kũrĩa arahika. Thikũ iria 8 mũirĩtu ikaraga kĩrĩrĩ kĩa nyaciara rĩ ũyũ ũngĩ watigwo rĩ ahikaga kwerũ kwa nyina mũnini kana nyina mũkũrũ o kũu kwao mũciĩ kana kwa mũiru wa nyina nĩgetha anine thikũ iria 8 ya kenda nĩ eka atĩa nĩ aciarwo agaciarwo tukana twa mwĩta mũka wa kwerũ. Nĩ njũru thiomi rĩu nĩ rũhĩngĩcaga andũ mageciria mũka wa kwerũ nĩ mũtumia mũcomi. Mageciria mũka wa kwerũ rĩ nĩ mũtumia ũrĩa ũthiaga akarara kwerũ thikũ icio 8 ati tondũ maciarĩtwo marĩ a mahatha. Ũmenye mũka wa kwerũ Gĩkũyũ-inĩ rwarĩ rũthiomi rwakwĩra ciana atĩrĩrĩ gũtirĩ na irio cia kũrĩo komai na mũtigeke atĩa na mũtigokĩre tondũ mokĩra nĩ mũkũhũrwo nĩ mũgũkora mũka wa kwerũ. Koguo rwarĩ rũthiomi no ona ũyũ wa gũciarwo arĩ mahatha rĩ nĩtũngemwĩtire kĩ mũka wa kwerũ. Nĩ thayũ na tũthiĩte na mbere wega biũ na mugire mwenda kwĩona thĩinĩ wa Togino TV twĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ngatho mũno ndinakuwa study ndinakuwa tripod na nĩ ngatho mũno tũthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ etha maũndũ macio mothe makorwo mathiĩte na mbere wega. Inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ mwĩkĩte wega nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyona rĩa mbere kuma rĩrĩa thĩ yombirwo kana ĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa wacemania naniĩ niĩ kĩrĩa ndĩ kĩingĩ nĩ nguthi ngotoko ngĩnĩia na mwenyo na gũtuĩka gĩthũri kĩrĩ mwatũ wa ngotoko. Nĩ ũhoro ũcio njĩtagwo ngĩtĩka mũthamaki Togno kana TT mũcera wa mbarĩ ya Kagũ. Marika mere mokũru wa thĩ niĩ ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya ituĩka ndĩ gĩthũmba gĩthakukia maitũ witũ gathiori kũngũ maitũ na hunyo wake. Na Gĩkũyũ-inĩ tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro ithũmba ciarĩ itonga mĩtang'ing'a itang'a iting'ũ itayaya thũng'ũng'ũ mĩthendo na kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no atherũke kĩndũ nayo ngĩa ĩgunĩke nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre ndĩ mũigua na mbuya mbarĩ ya gĩcerũ na ndĩ mũthuri na ndungata ya kĩama harĩa hothe kĩama kĩarũma na nĩ ndĩgĩtĩĩte kĩama mĩtaratara ya Maina na Mwangi. Niĩ ndikoragwo mbara na mũndũ korwo nĩ tene rĩrĩa ndekaga ta ikuũndũ na karati ũngĩandeheire mbara nĩ twambũrane nginya rĩrĩa ũrĩa ũrĩhurũka ahurũke. No thikũ ici kuma ndaingĩra kĩama-inĩ na twakĩrĩkanĩra na athuri na ndagĩkinyũkia makinya mothe ma athuri marĩa makinyũkagio ngĩtigia thirĩ wa athuri wa Ndoco na Ũtana. Rĩu no ngĩũka na mbara no ngũthe na ngwĩrorere nyambe ngaragũre wanjũria kĩ na nĩ thayũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio hena kĩũria kĩngĩ kĩha wanyua wĩtambũrũkagie nĩgetha andũ makũmenye. Mũrauga Kĩmarĩ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa Mwithe Kahũnũ wa mbarĩ ya Thũmi kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Niĩ njagĩrĩirwo itũra rĩa Gĩthare Thũita Kamacharia Rock 14 kũrĩa Metumi. Ndĩ mũigua na mbuya mbarĩ ya mbua kuma kũrĩa gĩitwo Gaturi Korogi. Na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Andũ arĩa me mũtambo-inĩ mũtikũthikĩrĩria ciũria tondũ ndanoga guoko rĩu koguo tũgũkinyia hau na inyuĩ arĩa me mũtambo-inĩ. Nĩtũrĩcemania hĩndĩ ĩngĩ mũndũ gwĩtwo Njeri wa Kasangwe kũrĩa mwena wa South Africa Lesotho. Nĩ ngatho mũno mwene Nyaga kũrathime na kũrangĩre na ũngeithĩrie mũciri ngĩmwĩthaga na maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega na nĩ wega mũno mũthuri woka haha mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno etagwo Kamũyũ wa Mbaũ Kamũyũ Kenyite. Nĩ ngatho mũno na ũkĩmenyerere kara. Asante sana ũhoro ũcio wothe nĩ mwega rĩu koguo rĩ ona kwa mĩtambo-inĩ ngwendaga kumakĩrĩra no wega mũndũ ndĩkũrũ gwĩtagwo Naroko ndĩ mwaki wa mũthega no tũtiuma na kĩama ũmũthĩ koguo nĩkĩo tũroya mĩtambo-inĩ tondũ athuri a Maina na Mwangi nĩ moĩ kĩama tũtirĩ tuoya video rĩ kana rĩ koguo ti kĩama kuma nĩ gũcemania tũcemanirie tũtindanie tũrĩkĩrĩra nĩkĩo tũroya mĩtambo-inĩ igakĩambia kũhũrwo nĩ Maina na Mwangi
makiuga ati joire iruko na tondu gukurikikuria kana ciana cia mahatha no tuike cia rika ri nima ciana cia mahatha aikorwo ria mukuru atuitwo umwe tuitwo ithe wa mwanake ucio agatuo muru wa nyina uria mukuru ciana icio ni cia rika rimwe ni rika rimwe akone maina ni maina akone mwangi ni mwangi to ni amuciaro uyu ni amuciaro umwe ona gutuika matingigura na muci umwe ona me mahatha tondu ni ukugia na thinjiriro kana ni ukugia na kindu gitagwo uthukanari wa thakame gurario na kuracia niki ngurani gurario na kuracia niki ngurani ruracio rukaga mbere na uririkane gikuo mutaratara wakio ni njurio tugacoka tugathie uhoro wa gutwara gutwara ruracio no mwaka ugitwara ruracio mukorwo ni munanire miti igakunjwo na ugakinya handu mugakirania atiriri niki kingigiria tuguraririe uhiu uria twarite muci uyu aikorwo hatiri kigiria ri hau niho mundu eragwo arehe drume imwe ya kugurariria uhiu uguo ri uhoro wa kuracia ni mirongo iria tutwaraga na maha na indo cia mugambo ciarikia gutwarwo uhiu ria wothe gikuyu-ini kana umenye indo ni ciabatara kuguraririo na ciaguraragio na drume imwe no tungicoka na thutha piu umenye mwiritu wa gikuyu aguragwo mburi 30 na mburi 30 ciohagwo na ngoi imwe koguo ngurario icio ka nyingi ngurario igekwo ya mburi 10 ngurario igekwo ya mburi 10 ngurario igekwo ya mburi 10 ni undu uria turathi tukikaruragira maundu twakorire tukiuga runo rwitu rwa mburi 99 na imwe ya kuoha tukiambia kuruta ndurume imwe ya ngurario tugacoka tugetia mburi ingi 5 cia muhiriga uguo ri maundu mathia makigarurukaga uria gwetire kabere ni ati unduire wa mundu ni ugarurukaga kiria gitagarurukaga ni nuti ati aikorwo mwe kwa thijana na guoko kwa urio urucio ndukagarurira mundu thijana guoko kwa rienye na bati gwika guo rienyes tondu gikuyu ndekaga uguo tondu Ngai agaithagio na guoko kwa urio athathagio na guoko kwa urio mwana nyitagwo na guoko kwa urio turathimaga na guoko kwa urio koguo ri guoko guku niguo kurathimaga tondu guoko guku tugwitaga kwa mai tondu nikio muthuri atakomaga rugito akomaga mwena waki wa murumo ugera kumenya kana ukomete mwena wa rugito urore kana watua gukoma rwaru rwaku ruko rukomeire guoko kwa urio kana ukomeire guoko kwa umotho ukimenya ukomeire guoko kwa umotho umenye ukomete rugito ukomete rugito tondu guoko kwa mai nikuo kubatie uko kuri free kuringana uria mundu ikara na ni thayo tuthiite na mbere wega biu na nginyagia hau kiuria kiria kingi gucoka na nikio kia muico kiroria ati mundu angiciara mahatha airetu no amatue ritwa rimwe angikorwo nyina wa muire ya nyina na mwiri na mwaru wa nyina maritwo ritwa rimwe haha ni hokagira maritwa maria maithoka riu haha ni hokagira maritwa maria maithoka ari njira imwe ya kugemia kana gucoronga ngomi na njira imwe kana iri ingi agakorwo hihi muiritu wetagwo ngania na muiritu uri ingi ni aciaragwo na agakua kurugwo bakoraga kwina maritwa ta wanja maritwa ta wa Ngai wothaya njoki tondu gucokia cokio akora mundu rume ugakora etwo njoroge ni guthiwa gucoronga ngomi kana hihi etwo Kariuki tondu Kariuka kana hihi etwo Ithoka etwo Rika etwo Maina etwo Irungu etwo Mwangi etanio na kindu etwo Waithaka nigetha kage ithaka etwo Kina nigetha gatuika kindu kiu kana etwo wa Ngai nigetha a survive na honoke no ngomi ni ikoragwo cikimenya uyu ni Kamau witu no ni Kamau witu no one Kamau ogwe Kamau tondu rikinyara ciaritwo na agakua kana akaga kuhonoka kana kau kana iguru ikaima hau no hokagira ritwa ria ki Ithoka uguo gutire hindi ungigia na maritwa meri thiini wa muci umwe wanyua na njira nguhiria thayo mahathari angikorwo umwe aratuo maituri na ucio ungi aratuo mwaru wa maituri amukuru ri
na hihi mwero wa maitu uria mukuru na maitu metagwo ndu umwe ri itu kwa muhano ono ni tukoraga kaundu ka muthemba ucio ucio wake riri akuheo ritwa ringi tondu gutiri mundu wa ritwa rimwe na kungikinya handu gutuike ati ritwa ringi ritindamenyeka ri no etwo ritwa ria muhiriga wake na maritwa mairitu ni mahuthu muno tondu maritwa ni kenda muiyuru koguo muiritu ungithi wage ritwa riake tamwite ritwa ria mutuo ria muhiriga na ni gutonya tondu maitu ni muvui koguo gukinya handu ati ndina mahatha meri na mahatha macio no matuirwo maitwa mahanaine gukorwo hihi maitu no ungitithania andu akumwita ritwa ria maitu kanuthu ngumwita wambui aikwenda urimi ukamwita ki murimi kana kwa ni mukami ukamwita mukami kana kule umite ni muthoni ri ukamwita muthoni na ikona atwe no thoni aya ngatho cio citu cio thira tiuma nacio ni twacokia na ndaigua gukienda kurana no wega tondu ni kirathimo ni nyonete maita maingi ngithie kundu ndigabura na maita maingi ngiuka na roko ndigaga mbura koguo no iriura tondu twi ndungata cia mwene nyaga na wina kiuria uria na wambe twira ritwa muthuri na twira ni tungetiri tugwika atie njitagwo Njenga Ng'ang'a kana wa Kirashu mugui wa bari ya Jama nita kuria mwana ari muguru ujiarirwo muthuri wa Ndego wenda kuria atiriri ona muri hau maritwa-ini taru ni njitagwo muthetagwo Ng'ang'a kana Kirashu na ni njitagwo Njenga kana Kihika Njenga njiragwo ni ria Rika no rika ni no ritwa ni ki riu nyenda kumenya riri ki tondu nani imwe manjita ki Njenga wa Ng'ang'a kana Njenga wa ki gwiciria muthuri ti Njenga kiuria kiu gwicokera wecokera tondu twakorwo twaria twerana ritwa ria tuagwo kuringana na ikiro iria mwana ucio akirukite no korwo gukaguo kana thoguo ni ari na mbara cia ritwa koguo akiheo ritwa riake na akiheo ritwa ria ithoka na kwendu maithaga ritwa ni mbukio no ritwa ti mbukio ritwa rituikaga mbukio atia ingihikia mwari wa muiritu uyu wa muthuri uyu tucoka tuhitanie aimbe gwakwa acoke kwao na mwana nio mbukia ritwa ria gwitu atwara kwao no munyugunyugu wa rurira ndana utuithania tumajikorwo ni Kamau na Kamau gwitu itihikanagia kana ni arevia Ndang'ang'a egutura emrevi ona Kamau ucio ona acokete na nyina kwao tondu ritwa ti mbukio tondu munyugunyugu wa rurira uthia na mbere umumite thu angikorwo ni chambi na matihikaga ona akenda kona muthuri atethererio ritwa na tuithanio na ngana kana ici na ngikiririria ici ciothe ciukio na ikinio nuko ungigwo gitwo wa Ng'ang'a kana ugetwo wa Kihika kana ugetwo wa Iga Ng'aru Kiracu no nginyagia korwo ri thoguo gwika undu ritwa riake riari nario riki magicoronga ngomi makigirira ritwa ringi iguru ari ritwa rio Soni kana rio Foi toria mundu aheagwo ritwa guku tora twandikine magarimu kwi arimu tutaga kingirini turatinda na kia ngirini kazoka mwita Kifiga tondu ni Kifiga Kasaduri kana Kasaduri kau manyita kuringana na undu ucio no nginyagia korwo thoguo ni kuri ritwa ria hithagwo riari na mbara riu koguo ukiuria kiu ni gwicokera wecokera na gwioka ni twagucokeria iko ndu na ukirwo ikio twi haha na murugo no aibaibie mbugu yo na ni thayo araugetagwo Kihika ri na uri ki ni Njenga ri uririkane Njenga ri ni rika riria riarũire mbara nene muno na Waiyaki wa Hinga ari rika-ini riu riria mathiaga kugura riari ndikuririkana ni ita riari ria ki no ni nyandĩke thĩinĩ wa njiarano harĩ ita mathiaga ho na Waiyaki ari thĩinĩ wa ita rĩrĩa no igua ni ita rĩrĩa rĩarĩ ihiũ muno agĩkorwo nĩ gũkĩhiũka akarũgĩra thũ akamĩta mũrarĩ agũkĩra gwĩtwo Kihika nĩ ũndũ wake ithiĩ kuona maitho ũcio mereka atĩa rika rĩa Njenga tondu nĩ rika rĩtarĩ na itherũ nĩ rĩahũrire ũkabi na njĩra nene mũno ũkabi ũkĩte gũtharĩkĩra ũgeciria njama ya Gĩkũyũ nĩ gũkomekomete no magĩũka magĩkora mahũrĩtwo mũno koguo rĩ mũndũ nĩ agĩaga rĩtwa rĩngĩ kũringana na maundu maria ekaga na ikio ndaingiri horo wa na maũthĩ mao na gwiciria wanyo turi hau no wega kumwira ati Gĩkũyũ-inĩ matukũ macio mana hau gathutha gũtirĩ mũndũ warĩ na rĩtwa rĩmwe ona ũmwe tau maitu munjiari etagwo Gathiori
kana Wanjiku andira mongereire ritwa ringi Mumbi soka ngwira maito mojiari yetagwo Jambi agetwo wa Mukore agetwo wa Mbui na agetwo Nyamurika kuga ate marito mamwe ni mao na nikio tipo ona ni hande gitao mwithadania no ndirandanie gitao Kamemeri na no memere uranya na haha no Kamau na no njiki atia no mauri na mwithadania no ria kwa bas na no yakuririkana ati 1948 niguo kwari na rika rietagwo Haraka bas 1949 niguo kwari na Njenga na 50 niguo kwari na Muhehenjeko niguo maundu macio mothe mararehana na kwaharakisha na gutacuka ndio ya bara ngetha maundu macio mothe mathie uguo ana wega mukigweta marito mukaririkanaga nie ndi Togino ni njitagwo Togino ni njitagwo Kimundo na ni njitagwo Kiruma na mothe no mau na ritwa Togino ndarigurire na Mburi thutha kumenya guketagwo Togino ndarigurire na Togino na Mburi ona nginya ritwa muthamaki ndirigurite na ki na Mburi uguo no igwa ngienda muthamaki Togino ona riu rirorekere kire guthi kibande-ini tondu ni twikite process icio ciothe ni haria ndio riu thirikari na Togino gwetagwo ikainaina tawa ndio ndambiriria kanitha ya Mugikuyu guikaratia tondu injira na ni iroka no ndatangatha king'ang'ani na ndigite ndikoba gutangatha itahite no riu ona menda kugiria ri ni magirie ihinda ria kinya ruwi rutihingiririkaga ihinda ria kinya ihu ria kinya guciarwo no nginya riciarwo oko ni mwaki uciarwo no cunwo oko ni kigi guciarwo kira giguciarwo tuongithie tondu tingituika ati rurire rwitu rworire tondu tutikoragwo hamwe na athuri matithiaga kanitha matindaga nyumba kiumia nikio nyie ndiratwire matua ndirutire uguo sacrifice orabu ndirutire ndimere riu ukai haha no turacemania tuthathayagie mwene nyaga na undu uria wihone ati twarikia kanitha ti kanitha twarikia ndiera kuheana ritwa twarikia kigongona giki tukiinuka ona riho ni gukuhe toima mitambo-ini twarikia kigongona giki tukiinuka nyanja ikaigwo hau mundu akagutha ici akainuka mwega tutirenda kugweta mitambo-ini tondu twagweta mitambo-ini twi rurenda-ini twi marurenda-ini ni ngumwira uria iretwo na kuria iri twi marurenda-ini ndi ngumugwetera kuria iri na uria iretwo tutikae kwambia kwambika mbara na ithuĩ itari tari ndundu tuhuragwo na ki na gatumu gaticiragirwo na njiragwo ni murugu wa Kimari Nduruma yahira kirugo Turuma yahira kirugo Njĩtĩkaga mũrĩama no Mũriraja Mũriraja aciarĩtwo nĩ Maina agaciarwo nĩ Kĩmani Kĩmani agaciarwo nĩ Macharia Macharia agaciarwo nĩ Mbegĩ makinya hau ngĩmakũra ngamahe gĩtĩo nginya kũrwo mũkũrũ wa Nyathanga ngakora maitũ mũmbia wa Kĩgotho makanyenda makanjokia na mũciĩ makahe mũhĩrĩga makahe gĩcania na mũirĩtu wao mendete mũno nĩwe Mũirimũ ũrĩkĩrĩ Mũirimũ kana Mũgathigia wa mbarĩ ya Nguko rika rĩa ũkũri wa thĩ wa Mwangi ngaciarwo nĩ Maina ngwenda kũria kĩũria kĩrĩa haha ndanathiĩ handũ mĩaki-inĩ mĩingĩ ngaigua mũthuri kana mũthuri wa Ndegwa no ahakanĩre Igĩcia haya iyo gatume rurenda-ini iyo tutingicokia kiu kiambe gikare kihanya-ini kiuria kingi ni ukuririkana kiuria kiu kiu tutigicokeria nenda-ini tondu ni kiama na kiama ni kiri noti ciakio na ni kiri mitaratara yakio kiuria kingi haya no njurie kiuria nie ndi Gĩthũmba kuria njiarĩtwo na aniko wakwa ri ni umwe tu na tutiguithanagia nake ni undu wa ukorwo njiarĩtwo kwao ndi wa sister ya haya kiu ni personal kiu tutigicokeria mitambo-ini kataba turikie video ino Maina na mwakina mwana taba turikie tena watu kiu ni personal na mama weno akore mitambo-ini aigue katwa mwaka kuringana na tugucoka video no nyende no nyende
Ye ndina niko iho by the way kijokere gude ndigithumba kuria njiarĩtwo kwa mami na niko ria wiho ri ni murata wakwa muno no tutigwithanagia nake kimaundu kia mucii no ni no nyende tondu mami ri he kaundu atigitie mami ni ngomi na no ni ngomi na no nyende thie ndikie kaundu karia gatigarite ka mami nigetha aniko tukiate tuigwithanie nigetha nani ri nigetha nani ngigathi kwa mutumia ri nigetha ndigakorwo ngina ki athire nigetha onathie kuhurwo cuku nigetha thie kuhurwo cuku onathie kuhurwo cuku ni thitima uruta wira wa thitima wa mwera riu ri ni ngiuria atiri ingika atia approach ariko yakwa ndimurehe hakuhi kodia gite kindu ingimunengera kiu giatigarite kia mami ri ndimunengere nigetha ariherie cuku ici ni thayo ndikumacokeria kana mucokeria Soke inyuke gwete. Tupugite atiriri. Ungigekora thiini wa thina wa ukoni ugurani wakwa nyuri. Kihi kiguranagirwo ni nyumba yao na muhiriga. We ndungithi kuguranira thoguo. Nyumba yanyu iho, muhiriga wanyu iho. Maituguo niranyita. Maituguo ri ni wao. No baba wanyu niguo. Baba wanyu aguranirwo nu ni ithe na nyumba yao na muhiriga. Andu acio turutire kundu mathiete ri no ukuoya ni maguguteithia akoni kuri moraremwo tondu mama wanyu no age gwika atia guguthikiriria no ndangiremwo ni guthikiriria mama wanyu ndangiremwo ni guthikiriria muhiriga wanyu tondu nake agugwikira muhiriga wao andu acio meki atia mari oria maritie hindira mami wanyu aguragwo ekairitu kanini nake baba wanyu ari mwanake munini ugo no mathie magia na gikaro na itu no cigwika atia tondu nyumba nini ciragwo tuku macira ni horo tu nweka atia no ikirana no we oya murigo tare waku ukwiro we wigithumba ndubati kwa indo na moko maku na ucio ni wira wa ma tondu andu aya angi othe ri meku nyumba yanyu ni nene itiguo aiko ni nene ri ndugakue murigo we wika muhiriga ugutethia maundu maingi muno we mwene utakota gwika atia na kesho kiria tu no wega ukwira undu umwe ati mama guoti kurega ararega kuoya indo icio ni gukorwo kwina ndigiriri cia ugurani wa cuguo ayo nikio giatuma arege kwamukira nikio giatuma mwage kwithania tondu haria ugurani wa cucu wina ndigiriri wina undu watigaririre nikio giatuma aremwo ni kuoya koguo nduri ungika munene ni umutware handu he murata ya mwene nyaga nigetha umurangirithie aikore murataguo igere murataguo mukue muthenya mwire handu ndera tu ni akunda kindu ora ni akunda kindu kana koma ka iguru oka rucini wekira haya niko haya riu thikiriria thikiriria ngiona kama tutangiri mitambo-ini ni ingakwirira tungieka no kumwira twauma no riu haha ndigũkwirira mitambo-ini ni kuri njira tondu itekagwo na kiria ekaga atia iriaga na kiria yendete ni kuri njira nigetha nducoke umenye atiriri we ndungigura nyukwa we wi githumba nyukwa taundi gwitu ndi githumba koguo maitu ona haria thutha ndiguka ni maitu eko ndira gutwara tundu twa mutumia ri ndungitwara nyukwa italeketia kuria atiriri ona wanjori uyu cia manini ino njori ni heire biu ndina mwa brother yo tutangiteithania ati tungikora ongiramba ore ndire no uteithio tie kuguthwo ni thitima ndeithie tafadhali na nguteithie ati warutira mundu wira utige gutunywo mbia tondu pio ni pio no gutunya tunywo biu maita muthuri wiyoe ndure suppose uko gitunywo ni kuri njira cia kwinaga ni kuri njira cia kwirangira ni kuri njira cia kwirigiciria basi tuhamwe kinya hau riu koguo undu uria tungika tukirikia tondu kurikia turarikia mathaa makwa ni mathira undu uria tungika itagagwo na kiria riaga mama kwere ngukuonya uria tugwika na kware mari ona mama ucio ngi ona namba ni umwe atiri na thina ni utigitwo kwena wake ahoini ucio no utigitwo na nyumba ĩyo ĩngĩ kwĩna mama wake ahoini nĩ gũkuonia mĩtaratara oroko ti ũmũthĩ rĩrĩa gũthiaga na nĩ thayũ nĩgetha tũcoke rĩu nĩgetha tũhinge andũ a video nĩ ngatho cia mwanya
mwenenda ga murathime na murangire uthina mbere subscribe thini wa thingira wa Muthamaki Tog no thini wa YouTube no thina mbere kujereria kugerera nginyaniria niyo WhatsApp 0777 145 161 na kwa Facebook data Muthamaki Tog no TT mucera witu ungifatara ibuku o riothe riandikitwo na ruthiomi o ruothe riraria uhoro wigie ruthiomi rwa Mugikuyu hati rutangajo kwaria na wanywa wakwa witagwo Murugu wa Kimari Muithe Kahuno wa Mbare ya Thome namba yake ya thimu ni huthu muno ni 0786 750 455 0786 750 455 na niko wina kihi kirenda kurua ni mararuithie ihi kuria kwa aramati no kumwariria nigetho heo mitaratara na njira iria ciothe kugerera etagwo Murugu wa Kimari na ni Muithe Kahuno wa Mbare ya Thome Twitter Instagram Facebook andikaritwa Murugu wa Kimari na wikire tuthurufi nigetha maundu macio mothe makorwo mokite wega ukira kuraniria nani namba yakwa ya thimu ni 0777 145 161 getwo getika Muthamaki Tog no kana TT mucera wa Mbare ya Kagu na ndi mwakine wa Naroko wa Muthiga na tutire live twatirikia matuma nakio tutuma na kiama tuma na kirira ariko gitumite twike uguo bara ya Mwangi na Maina ni thayo na marikia matikarire mainukire o mundu kaihu na kwao ni amu gutire mundu utari kwao na thayo no wa bata ereke twiregane asanti